Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana tugitiriha urutani tukoretwo twinaguo wa Jehovah Nissi bendera itu ya uhotani. Ngai utuheaga uhotani thiini wa mbara iria ciothe turwaga thiini wa muturire, ona cie nyingi atia ona cie ndito atia uhotani ndumaga na kuma kuri ithui ni Ngai utuheaga uhotani. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora na ni tuonete uria Ngai atuhotanĩire na uria Ngai atuhotanagira thiini wa maundu maria mothe tutunganaga namo. Ngai ni ari hinya, ni arũaga mbara citu ona riria tutari na resources njiganu, ni aturũagĩrĩra na agatuhotanĩra. Riria tuokirirwo ni arũaga mbara citu, rimwe ni atwiraga mutikawe horerai muone uhotani wa Ngai na agaturũĩrĩra. Ni Ngai uhandaga bendera yake ya uhotani thiini wa maundu mothe ma muturire maria tutunganaga namo, kana ni mbara cia kifamily urahitukira. No ni kuri family maturaga marũaga ni mararũĩrĩra ugai magai ndatirwo gikiri baba ni urandunya ki. Ni kuri family ituraga irũaga na ni njira andu mutikarũĩre cia gũkũ thĩ, tondu reke ngwĩre ndanona andu makirũĩrĩra magai ma gũkũ thĩ na makaga ku enjoy. Andu magatura marũaga na unfortunately magakua magatiga ikirĩo ni aingĩ. Angikorwo wi my brother na my sister, tafadhali reke mbara ta icio ugacineana kuri Ngai nokera Ngai akurũagĩrĩre. Ni kuri mamokagĩrĩrwo mawĩra-inĩ kũu nakuo wakinya okera mwathani niwe bendera yakwa ya uhotani, wĩra ũyũ niĩ ndiarĩ naguo niwe waheire, nokera Ngai akurũĩrĩre. Tokorwo ni biacara-inĩ ũgokĩrĩrwo ni kuri na ndakati, ni kuri andu maragũthiĩra ũkarigwo ni atia. Biacara ĩyo ti yaku ni ya Ngai. Ni Ngai ugĩte atĩ nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ, kamitwara mbere ya Ngai nokera mwathani niwe ugĩte nĩ ũkarathima wĩra wakwa, ndũĩrĩra nokona Ngai agĩkũrũĩrĩra. Tokorwo nĩ njũkanĩrĩro, tokorwo nĩ family, athuri na atumia kana andũ barĩa mendaine, reke ngwĩre mbara ta icio no ũhotane mũno makĩria ũngĩaga kwĩrũĩrĩra. Ririkana Ngai augĩte atĩ ũhoro wa kwĩrĩhĩria nĩ wakwa, twara bendera icio, ti bendera, twara mbara icio kũrĩ Ngai, we nĩ agĩkũrũĩrĩra na no arĩhanda bendera ya uhotani thiini wa muturire waku. Na ira nĩ tũronire atirĩrĩ, maita maingĩ Ngai nĩ endaga mbara icio iria ironeka ta ciĩ complicated, ũgokĩrĩrwo nĩ ũyũ ũgokĩrĩrwo nĩ ũyũ, arĩa magagũkĩrĩra ta arĩa mokagĩrĩra Joshua, athamaki makongana makaiga reke tũkarũe na kamũndũ karĩa. Ngai akamwĩra ndũkamake, rĩu haha nĩguo ndĩrendaga moke hamwe nigetha ndĩmanine ndĩmaneane othe moko-inĩ maku. Na Ngai akĩhotanĩra Joshua. Ũguo rĩrĩa wona maũndũ ta maingĩha, ũcio nĩ mwana nĩaingatwo nĩ ũndũ wa school fees, nyũmba yaku ĩkũhingwo nĩ ũndũ wa rent, nĩwe ũcio nĩ ũrwarire nĩ wanjia kũrĩo nĩ mũtwe harĩa ũtagũturaga, wakinya handũ ũkarigwo mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa. Mathĩna nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai, no Ngai amahonokagia kuma kũrĩ mo mothe. Ndũkone tarĩ gũthira ũrathira, ndũkone tarĩ kũninwo ũraninwo, aca. Rĩmwe Ngai nĩ endaga gũtũhotanĩra rĩrĩa mathĩna monekana ta matuĩka more complicated. Ngai witũ angĩrogocwo. Muthira tutirihe topic ino ya Jehovah Nissi. Na ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Ngai ũyũ ahotagwo rĩ, Ngai ũyũ ũrũaga mbara na akahotana na akahanda bendera cia uhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩmũhota? Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩyũrie, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩmũhota? Nĩ kũrĩ ũndũ? Na reke ngwĩre nĩ wega mũno twĩyũrie ũũ, tondũ kwĩ andũ managwĩka ũru, my brother na my sister, mũndũ agakũhĩtĩria life ũkamenya ũyũ nĩ akũhĩtĩria, nayo kamwĩra nĩ ũkũmenya hoyaga Ngai ahana atĩa, ũgathiĩ ũkahoya ũkahoya no kamatha Ngai, mwathani ndĩhĩria, no handũ acio kũpanishwo ũkona nĩ gũtherema maratherema, ũgakinya handũ ũkoria kaĩ Ngai akoragwo ahana atĩa. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ weapon ĩmwe, na weapon ĩyo rĩrĩa twamĩtwara mbere ya Ngai, ĩyo mwathani nĩ mũhotaga. Reke njuge ũguo, njĩkĩre kiugo kĩu na quotes, nĩ mũhotaga, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũhotaga Ngai. Nĩ harĩ handũ Ngai ona akĩhotanaga, ona akĩhandaga bendera yake ya uhotani. Nĩ kũrĩ weapon ĩmwe tũngĩ-employ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩyo nĩ mũhotaga, nĩyo nĩyo ĩtũmaga akĩona mũndũ gwĩkĩte mathara watia, agakinya handũ Ngai agakwĩra aca, ũcio ndingĩhutia. Nĩ tondũ wa kĩ? Tika no ririkana rũgano rwa Jona nĩ atũmwo Nineve, andũ marĩ aganu, andũ marĩ violent, andũ marĩ ũru mũno. Na Jona akiuga rĩu rĩ, niĩ kũu ndirona ta ngũthiĩ, tondũ we nĩ ngũĩ, we mwathani nĩ ngũĩ, niĩ kũu ndirona ta ngũthiĩ.
akigeria kurira gutumwo gwake no Ngai nake agikimũkĩria ũgĩ na akĩmũkĩria hinya na akĩmwĩra Nineve no nginya ũthiĩ na finally Nineve nĩ athire no na rĩrĩa athire na ndathiaga atĩ kũmera ũrĩa mekũrathimwo athiaga go speak judgment athiaga kuonania Jehovah Nissi Ngai mũrũi mbara na Ngai ũhotanaga nĩ mũkũmenya Ngai nũ Hagithia kĩambĩrĩria message yake akĩmera 40 days and Nineveh is no more matukũ 40 tũrarĩ nĩ rĩathira matukũ 40 akĩhunjia ndarĩ ũndũ ũngĩ ameraga ona ndarĩ handũ ameraga ũhoro wa tha amera ũguo gweraga mũndũ ũcio nĩ weka ũũ nĩ ũkũmenya Ngai ũrĩa ndungatagira rĩu nĩguo ameraga mathia akĩmeraga ũhoro wa judgment maandĩko maugaga atĩ Jona agĩcoka agĩthiĩ agĩikara handũ keruru-inĩ nĩgetha ona itũũra rĩkĩng'auranio ona itũũra rĩkĩninwo akiuga the time has come agĩthiĩ agĩikara thĩ no ndamenyaga atĩ rĩrĩa speak judgment against these people macokire rumu-inĩ ciao ta Hezekia rĩrĩa areceive judgment magĩcoka rumu-inĩ ciao mũthamaki akiuga andũ othe athuri atumia ciana ona mahiũ gũtirĩ kĩndũ mekũrĩa tũrĩrĩre Ngai ũyũ tuone hihi kana tũhonokia Jona ndoĩ kũndũ marahoya aikarĩte thĩ etereirio nĩ andũ aya makĩpanishwo nĩ ũndũ wa mistake ĩrĩa mekĩte maandĩko maraiga gũtirĩ ũndũ wa happenire na Jona akĩigua kũrakara mũno akĩrigwo rĩu ĩno nĩ mission ihana atĩa gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa na nĩ tũrakĩmenya ũrĩa Ngai amwarĩirie Ngai akĩmũhe mũtĩ wahumbĩrire kĩhara gĩake akĩigua ũru mũno kamũtĩrĩkĩrĩra ningĩ rĩrĩa akomire Ngai akĩmwĩra rĩu we nĩ ndĩramenya ũrarĩrĩra kamũtĩ no niĩ ndĩrarĩrĩra makiri macio ma andũ maitũũra rĩu mangĩanangwo no nĩ mareririre nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhotaga Ngai ngoro thuthĩku ngoro ĩnyihĩtie na ĩgathiĩ mbere ya Ngai nĩ ona ũngĩnjĩka kĩũndũ kĩhana atĩa my brother na my sister no thiĩ kũrĩ Ngai njĩre Mwathani rehe mwaki ũmũnine no rĩrĩa wacoka bedroom yaku ũgaturia maru ũkera Mwathani nĩ niĩ ndĩrekire ũguo njohera Mwathani he another chance reke ngwĩre Ngai witũ nĩ aheanaga another chance Hezekia aheirwo judgment nĩ Ngai akĩrwo we nĩ ũgũkua rĩu nĩ ũgũkua agĩcoka agĩthiĩ akĩra Mwathani njiguĩra tha njohera maandĩko matwĩraga ibuku rĩa Thaburi 51 kana 51 kuma mũraini wa 16 nĩ Daudi ũraria akaiga atĩ we ndũkenagio nĩ kũrutĩrwo igongona korwo nĩ ũkenagio nĩrĩo no ngũrutĩre ona ndũkenagio nĩ magongona ma njino magongona marĩa Ngai etĩkagĩra nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku ngoro ĩrĩa thuthĩku na kahera we Ngai ndũngĩmerega my brother my sister ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai na kwĩrira ũcio nĩ ũhotaga Ngai no ũtũũre waragia judgment against someone wonire agĩgwĩka kĩũndũ kĩu wonire agĩgwĩka matharaũ macio wonire agĩkũbuta wĩra na matharaũ wonire agĩgwĩka kĩũndũ na ũraiga Jehovah Nissi bendera yakwa ya ũhotani hotanĩra no agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ acokire thutha agĩthiĩ akĩrira na akĩherera Ngai akĩmwĩra njohera reke ngwĩre okorwo nĩ harĩ handũ rĩu marakara ma Ngai matangĩoneka nĩ ngoro ĩhehenjekete na ĩrirĩte acio matingĩkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai nĩno wipo no ĩtũteithie tondũ nawe ndũrĩ perfect toko nĩ kũrĩ andũ wekire kĩũndũ na ndĩrenda kuga atĩ Ngai nĩ etĩkagĩria evil triumph aca reke ngwĩre at the end of it all Ngai no arĩiganania mabuku ũrĩa aigananagia ndiũĩ tondũ rĩu no hĩtũkĩre kĩũndũ nake Ngai oke aigananie mabuku in his own way no ũrĩa ũreciria atĩ mũndũ ũcio no aherithio kana no wone Ngai agĩkũrũĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na kaiyũrwo nĩ wendo atĩ no age kũmanina ũrĩa ũreciria Ngai angĩmanina tondũ okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhotaga Ngai nĩ ngoro ĩrirĩte na ngoro ĩhenjekete mbere yaku no ũrawici no wone akĩpanishwo no ũrawici no wone Ngai akĩmweheria angĩkorwo nĩ athiaga akahinga mũrango akarĩrĩra Ngai akĩra Mwathani njiguĩra tha niĩ mwehia Mwathani njohera Mwathani ndũkareke marakara maku manginyĩre rũgũtũra wetagĩrĩra andũ acio mapanishwo no matikapanishwo tondũ Ngai akenagĩra tha ndakonagĩra gwĩka atĩa ndakonagĩra judgment kiugo kĩa Ngai kiugaga his mercy triumphs over judgment kana tha cia Ngai nĩ nyingĩ gũkĩra marakara make onawe ndiramenya hihi toko nĩ mũndũ wahĩtĩirie no tũragaugaga rĩu toko kĩboko kĩa Ngai kĩ hakuhĩ kũnginyĩra tokorwo ndirona ũyũ nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũrĩa ndaunire kwa ng'ania
tokorwo ndirona kiundu giki ni undu aria ndatwitire mundu ng'ania reke ngwire before it is too late no uthie mbere ya Ngai umbure mehia maku kuri Ngai ngoro yaku ihenjekere Ngai wire Mwathani njiguira tha na unjohere tondu reke ngwire ngoro hehenjeku ĩrirĩire Ngai iyo Ngai ndangĩrũa nayo ĩtagwo Jehovah Nissi ĩrirĩte ya ũhotani no rĩrĩa anaya nĩmenyihia na nĩmoya moko mao na igũrũ Ngai nĩaugaga aca ndingĩhota kũrũa nao nĩ tondũ wa kĩ kwĩnyihia gwitũ nĩ kũhotaga Ngai. Ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na nĩ thĩinĩ wa topic ĩno yothe ya Jehovah Nissi ĩrirĩte ya ũhotani na ndĩretĩkia Ngai nĩ akwarĩirie na agagũteithia na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũrĩonaga bendera ya Ngai ĩkĩhandwo ĩkĩrirũka igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe ũrĩrũaga namo na hatĩka iria ciothe ũrĩcemanagia nacio. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo gĩaku kiugaga atĩ we wĩ Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi ndũhiũhaga kũrakara na nĩ ũkenaga ũkĩonania tha gũkĩra ũgĩtuanĩra. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ti-itherũ nĩ ũtũhotanagĩra nĩ ũtũrĩhagĩria Mwathani na bendera yaku ya ũhotani nĩ ĩrirũkaga thĩinĩ wa mbara iria ciothe tũrũaga. No watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ngoro hehenjeku na ĩrirĩte we Mwathani ndũngĩrũa nayo. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister harĩa monaga ta wariganĩirwo kũmarĩhĩria maũndũ marĩa mahĩtũkĩire Mwathani maririkanie atĩ marakara maku nĩ ona me manene ũguo tha ciaku nĩ nyingĩ mũno makĩria nĩgetha ũtũteithie na ithuĩ kũrĩa twanahĩtĩria andũ tũgeka maũndũ marakaririe andũ Mwathani ũtũteithie no tũhe grace ya kũhehenjeka mbere yaku nĩgetha tũtigakinyĩrwo nĩ marakara macio. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thengio nĩ gũtũririkania atĩ Jehovah Nissi nĩ bendera ya ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twerekereria moko-inĩ maku mũthenya ũyũ wothe ũtũrĩithie ũtwĩke wega na ciothe ciaku no ũtugi waku ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Anduta my sister Ngai akũrathime nĩ ndĩramũkĩrire kĩheo gĩaku na no njuge nĩ thengio mũno. Ngai agwĩke wega nĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũ support. Ngai ũrĩa ũrefreshaga kana ũrĩa ũkenagia arĩa makenagia andũ ake arogũkenia na kũririkane igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe ũramwĩhokera. Wĩkĩrathimo my sister na nĩ thengio mũno. Ngai amũhotanĩre na mwĩke wega na mũtuge thĩinĩ wa maũndũ mothe ma mũtũrĩre marĩa mũrarũa namo. Ngai amwĩke wega na mũtuge. Asanteni sana. Mũgĩe na wikendi ĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Thengio mũno.